andũ aingĩ akũrũ makoretwo magĩthĩnio nĩ mĩrimũ ya cukari, gũturwo nĩ mahĩndĩ, ngoro kũhũra thakame ũrĩa ũtagĩrĩire gatagatĩ-inĩ ka mangĩ, mathĩna marĩa kaingĩ macũngagĩrĩrio nĩ mĩrĩre mĩũru hamwe na kwaga kũnogora mĩĩrĩ yao. Mwena wa Nyahururu akũrũ nĩ mathundũrĩte mũbango wa mwanya kũrĩa marĩthiaga kũnogorera mĩĩrĩ yao na gũcenjania meciria, nayo thirikari ya kaunti nĩ ĩrutĩire kũmateithia na maabithaa a ũrigiti arĩa marĩmateithagia na gĩthomo kĩgiĩ mĩrĩre mĩega hamwe na gũthima ũgima wao wa mwĩrĩ. Nĩ twahingũrire kana nĩ twanjirie center ĩno mostly nĩ ũndũ wa andũ arĩa akũrũ gwĩkaga exercise thutha wa kũmenya ingĩ nĩ marũrete mĩrimũ ĩno non communicable ĩrĩa ĩngĩhonio nĩ exercise ona gũtarĩ kũhũthĩra ndawa, na intention itũ nĩ kũruta andũ ũhoro wa mĩrĩre, ũhoro wa gwĩka exercise na kũngĩhoteka kwaga kũnyua ndawa at all. Charles Kagonda ũrĩa ũratongoria gĩkundi gĩkĩ kĩa akũrũ oigĩte kĩrĩa marenda nĩ gwĩthema na kweherera ũnyui wa ndawa mahinda kwa mahinda cia mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩgirĩrĩka. Bata wa gwĩka mazoezi rĩrĩ nĩ kũnogora nyama iria igũkuhĩhĩte ũgacinogora ikaraiha, nĩ gũtũma ngoro ĩikare ĩkĩhũraga wega, thakame ĩgathiũrũrũka thĩinĩ wa mwĩrĩ, nĩ gũtũma mũndũ ũcio ona meciria make akorwo thakame nĩ cerire wega thĩinĩ wa mwĩrĩ, ona meciria nĩ mokĩraga. Gavana wa Laikipia Joshua Irungu akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra mũbango ũyũ nĩ eranĩire ũnyitĩrĩri wa thirikari yake harĩ mĩhang'o ĩno, rĩrĩ akinyĩrĩirie andũ ethĩ onao nĩ mabatiĩ kũhĩmbĩria mũtugo ũyũ wa kũnogora mĩĩrĩ yao nĩguo makũre marĩ na hinya wa gwĩtiria mĩrimũ. Ndawa ya ũkũrũ nĩ mazoezi, tondũ kĩgo gĩothe kĩrĩkũ kĩa mwĩrĩ gĩatura gĩkithie exercise, na exercise ti hinya, nĩ ujuzi, ĩka pole pole kahora, akorwo nĩ moko nĩ haha ĩka pole pole kahora ũguo kahora, akorwo nĩ ngingo mĩke ũguo. Nĩkĩo twĩmenyerie kũrĩa irio iria ciagĩrĩire na makĩria irio iria citũ cia kĩndũire, na tũgakorwo nĩ tweka exercises na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũtikanae kuona ta ũrate kahinda gaku ũgĩthiĩ gwĩka exercise ndagĩka 5 kana 10, ndagĩka icio 5 nĩ igakũhonokeria gũkoma thibitarĩ mweri mũgima. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.